wainũka rĩ nĩ ũthiĩ ũgatunywo thimũ wakinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra ũkarigwo thoguo nĩ mũici kana nĩ kũgũragũra rĩu mũthaitha gĩa kũnera ini na kũu no kwa iguaga mũciari na mwana gwĩtwo Microwa nĩ mũthuri ũkaga kũrĩa agagĩtũinĩra na kĩheo gĩake nĩgĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na ndaigua nĩ ahonokire rũa Mwathani agocwo. Oh yes, rĩu ũkĩhurũkia awa wĩre pole sana kũrĩ nyũmba yanyu ahurũkia ũhoro kahinda kau ũrahetwo nĩ Ngai gũkorwo nake kararĩ kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ agũtigĩra kĩrathimo kĩnene harĩa we nĩ ũrĩroraga nyũmba ĩno yanyu na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũnene hamwe nao nĩ ũgũthiĩ ũmanyitĩrĩire tondũ Ngai nĩ akwendete na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ Ngai nĩ ekĩte atĩa. Ngai nĩ akwendete rũa na nyũmba yanyu. Asanteni sana. Asante tũhũrĩre gathubarũ wega. Aya mũndũ tũranyona njoera guoko o nyothe nĩ mũranyona. Wa mbere nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Rũa. Nĩ mwendete ceceni ya Inooro TV, nĩ mwendete Inooro FM. Tũcemanagia na inyuĩ o mũthenya wa Friday tũgĩũka na mũndũ wĩtagwo DJ Smiles tukamũrehera mwĩgangaro tugoka ngahype hau ngamũkenia nĩguo na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muriega. Tamuboye kile nane rosini. Nijitagwo Nyarari ya Murang'a ngoragwo kũrĩ ũguo Gĩkũyũ Flavor Media kũrĩ Rũa na family yanyu. Ngai aromũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante sana Nyarari. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kaĩ mũboye kire. Njĩtagwo Kũrũria na ti Kũrũria MP mũtikangeithie. Na ngoragwo kũrĩa gwa Kũrũria TV mĩtambo-inĩ ya online na kũrĩ family ya Microwa. Ngai wa muoyo amũhe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na mambo iko sawa ground tiguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Asante. Aiga itagwo atĩa kũrĩ TV mũkuongerera TV. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo DPP na memerekagia na Kikuyu Star TV ĩyo hingũraga ndenda. Haya. Wagĩa time. Ĩyo nĩ njega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK memerekagia mĩtambo-inĩ ya online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Ndĩmũrehagĩra maũndũ mothe ti kũu. Mũngĩenda kũmenya biũ kana Gachagua nĩ akũhagũrwo mũthiĩ mwethe harĩa Kikuyu Nation mũkorwo mũkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na he family ya Microwa. Ngai amũhe amũmĩrĩria mũno makĩria na ũguo nĩguo nguga. Angĩkorwo rĩu wĩkaga maũndũ macio ma siasa rĩ ta morie ũhoro wa Gachagua wĩigue ũheo the raw information ta morie wĩigue ta wĩigue ground. Oria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ marenda ainũke kana ndakainũke ũguo tutoria. Nĩ mũrenda ainũke kana ndakainũke? Ainũke. Aya nĩ mũkwenda Kindiki? Ainũka kana ũhũrwo gũkũ igegania. Amatirĩ na ithako. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Mombis, memerekagia YouTube channel ĩtagwo Mombis TV, Facebook Mombis TV. Condolences family ya Rũa. Asante. Nĩ mwaigua ground andũ a mĩtambo inyuĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ina nĩ manjĩtaga VNP kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩkũyũ updates na ũkongerera TV hau mbere tũmemerekagia kũrĩa online na family ya Rũa tukatũma condolences citũ na tukauga Ngai akũmĩrĩrie. Rĩu we yaku nayo ĩconcentrate kana kĩ piũ yakũ concentrate na maũndũ marĩa maumĩra mũcene tigo aca. Yes. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngatia honoku mamboni. Njĩtagwo Karanja wa Gatũa kana Chuma Moto Media na nĩtũcemanagia na inyuĩ kũrĩa online kana o mũthenya harĩa Citizen TV tukĩrorera mohoro othe ĩmwe tũrĩ othe. Rĩu nĩ mũtikoragwo hau na njĩre family ya Rũa pole sana na Ngai amahe hinya na amahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Ĩyo noyo njĩra itũ tũrĩ othe na Ngai amũrathime mũno. Rĩu yaku nayo biũ concentration nĩ Chuma Moto Media.
Iyo gutiri undu itangika ona no kwa Muriega. Niĩ njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV. Kahora. Njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV. Gĩkeno. Yes. Ithuĩ gwitũ no gũkena tũmemerekagia ũguo kũrĩ gwa YouTube na ũmũthĩ nĩtũragĩcakaya tũkawish family ya Arua Ngai amũhe thayũ na ũmĩrĩrie ngoro cianyu. Rĩu wewe make sure kĩhembehembe nĩ atrend. Na rwĩmbo rũu rwake kĩhembehembe eko itugi. Orĩrĩ ndĩrenda gũteithia itugi rĩu nĩ athire. Eko rĩu orĩrĩ Yesu neno waku uroka. Yesu neno waku uroka. Getunya wĩra Gichemi kuma kũrĩa ũguo gwa Chemi Media. Mike Roa Ngai arohe babanyu kĩhurũko gĩtathiraga. Rĩu we yaku nayo trending news. Rĩu to mũthĩ ũrona nginyagia sofa nginyagia hau nĩkĩ ũrona kĩngĩthi. Kajimu na mũtumia. We ye Ngai. Koguo nĩ wega njuge arĩa megũkũ mũikare wega andũ acio mũramona harĩ ũguo arĩa marutaga wĩra mwega mũno nĩ tũmahũrĩre irũĩ rwega tafadhali tondũ aya werorera channels ciao ona to mwaka ũtindi ũgĩthikĩrĩria TV hwaĩ-inĩ tondũ makoragwo makũhete mohoro ta rĩu thaa ici kĩhembehembe ũrĩndĩ thaa ici nĩ ara trend na kĩhembehembe mũthĩ nĩ ũraria tondũ maikirwa nĩ oĩkaine ũmũthĩ itugi no mwaka amenyekane rĩu nĩ ndĩramenya DJ bangira tafadhali DJ aini othe na gĩtĩo kĩnene mũno ukai ya inyui tabai muga murere ukaya eko gogu tutikoragwo thoguo ni baba eko ndanoka mamu wanyu mami kambe nikereka kambe no thu wagĩrĩirwo ũthiĩ no nĩ aroka no wagĩrĩirwo gũkorwo kambe nĩ baba wanyu kana mamu wanyu nĩ mami mamu wanyu nĩ ũthiaga kambe sawa tũgeithanio guo ciarĩra igũrũ wona mũndũ ũtaroya guoko he kĩndũ ahithĩte njegeke kana nĩ mũici nĩguo yes niĩ njũĩkaine ta Bishop Kamango na niĩ ngetwo mũtungatĩri Bishop Adonai ahunjia aitĩrĩria maguta no nĩ matawa matawa mau nĩ matawa matirĩ na kũrĩa marĩ na kanitha witũ ti acirika twendete nĩ mbia ciao wahotha ũkoima na ũkagwo mũno koguo kĩhoro kũgwa nĩ iteke na ũkaborwo nĩ asas na nĩ tũnyuaga kegi kanitha-inĩ thaa 8 twarĩkia mitha na kũu twendaga pasta wĩna gata ciugo ikona gwa kwĩyarĩra tondũ pasta mũhĩnju nĩ ahũmaga kĩhunjia toguo ndĩrahũma nĩ mũrona na tugaga mwakĩnengera ndungata kĩndũ yarĩa yahũna ĩkerũrũka irathimo tugaga mũhunjia arĩte nĩ ta Ngai warĩa katiguo no ngĩigua ndũkũnengera mũhunjia kĩndũ rĩ twarĩra Ngai no menya mũndũ athiĩ kwa Ngai ndacokaga koguo nĩ ũnengere pasta ariski gũtwara na kũndũ gũkũ ndona nĩ gũke mũno atumia tũgeithanio guo yes tugaga gũtirĩ andũ twendete na atumia a Kenya ũngĩthiĩ America kũrĩa diaspora mũgĩkoma ũiguaga mũtumia waku akwĩra good night I love you my dear no agũkũ ũiguaga mũtumia akũria Ngai yoikia mĩrango na ndicaka nĩ tũkarũa kũmũ ũgakĩrigwo nĩ guoya yes ndĩrona mwecigu agaithĩka how are you brother ũyũ twarũgamĩte nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩgwa nomination nĩguo agĩthiĩ independent ithuĩ twagwa tũgĩthi Catholic Ngai mwega andũ ona agĩthigina nĩguo gũtirĩ mũthĩni ũthiginaga arĩte kĩ ũngĩra mũthĩni agĩthigina nĩ inĩragwa kana kurĩrwo na nĩ kũrĩ kĩo kĩhara kĩa mũthĩni nĩguo na gĩa gĩtonga kĩu kĩaniko kĩrĩa ũkĩhutia ndũngĩrĩa nyama kau ndwatindĩra kĩhara kĩa mũthĩni nĩ kĩhana kĩhana gatĩ ga baithikiri kũhondera na kĩhara kĩa mũthĩni kĩũmbagwo nĩngĩ nĩguo no gĩa gĩtonga nĩ njũkĩ na ndĩngĩtatha nĩkĩ nĩ kũnyoroka na gwĩtigĩra cira rĩu nĩ tũkĩte gũsupport anko itũ yes anko rũgama ũgeithia andũ ũguo ũyũ nĩ mama witũ nĩ mama witũ na December tũragĩthi gwĩkwo atĩ korwo tũrahoya kĩrĩa tũrahoya irua nĩkĩo tuoka no ithuĩ ndũgetere kĩndũ kuma kũrĩ ithuĩ tondũ no ũkinye mũthenya ũcio tũre Bishop muga ndirĩ baba Ngai mũthuri ũyũ mahanaine nao nginya kũira Ngai baba tũgeithania guo geithia andũ baba tũne ngiri ka mũgũnda katwĩra mami kũrĩa onagwo we
Marathimo hare othe mwaranga. Akaima mandathi Sai mukegurira. Thank you Kapro. ndona Sir James guku mundu wa Ngai riu kanitha witũ ko hano Niguo. anko Eh. nĩ maikirwa Niguo. baba Eh. nĩ wa ndahu Eh. na wa ndahu ndũngĩmwĩta dad Eh, nĩ thoguo. ũcio nĩ thoguo Eh. nake pastor witũ bishop witũ wa kĩroho Nĩguo. ndamwa nĩ manikush Nĩ manikush. mũciĩ ũcio hana atĩa Gũkũ. yes Niguo. na andũ a Gĩthũrai mwĩ gũkũ Nĩ ithuĩ. nĩ ithuĩ Na MC arauga thiĩ na mbere kamũira DJ athondekete. reke tũgeithie andũ a Gĩthũrai Andũ a Gĩthũrai oĩko wĩ haguo ko igũrũ. nĩ ingĩ Maka Gĩthũrai ũkĩũka thoko. kũu endegerio t-shirt 310 Na ciothe nĩ ndarũku ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ. na cash crop ya Gĩthũrai Nĩ ngeta. Nĩ ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ ũrahũrwo ngeta. ũkona nĩ ũrehia Ũkehũra ngeta. Rĩu Gĩthũrai hwainĩ ũkĩinũka rĩ nĩ ũthiĩ ũgatunywo thimũ Wakinya nyũmba ũgakora nĩyo thoguo arahũthĩra ũkarigwo thoguo nĩ mũici kana nĩ kũgũra agũri rĩu mũthaitha gĩa kũne raini. na kũu no kuo iguaga Ĩĩ. mũciari Na mwana. manyitanagĩra kũrega thukuru Ndio. tau ndĩrenda kĩhĩ gĩakwa ndũgũthiĩ thukuru ũmũthĩ Ĩĩ. ũgũtinda nyũmba tũkĩrorera movie Nĩguo. tũrorera mbere Nĩguo. na ya kerĩ Ĩĩ. ciathira ndĩrakĩa tũthiĩ na haha cyber Nĩguo. tũgethe movie ĩngĩ Ĩĩ. tũthiĩte ũguo na barabara tũracemania na mwarimũ wao Ndio. ndĩrakĩra baba Ĩ. ndwĩhithe ũrĩa mwarimũ wanyu okĩte Ĩ. kĩranjia nawe ndwĩhithe Nĩkĩ? nderire mwarimũ ndĩwakuire Nĩ tũhũrĩre ihĩ icio rũya. Mũkwendaga ndĩciĩte atĩa? Ithe ti ihĩ cia Wadahu. Ithe matigane marathiĩ Dithemba ĩno. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega tafadhali. Asante sana. Nĩ ndĩrona DJ Dibul nĩ akinya. DJ Dibul ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno uharakishe tondũ nĩwe tũgwetereire na weka ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere wega mũno. Ũka Sir James. Pastor Sir James ũka nyambe ngwĩre wĩra ũrĩa ndĩrenda ũrutĩre. Waka